Thikũ ya kathatũ rĩu kĩrũmanĩrĩrio mũthabara wa M-Pesa sokoni ũkoretwo ũgĩtuĩkania matũra ngũrani ma Kĩrĩma. Icera rĩrĩa thikũ ithathatũ makĩũvĩgagia mũingĩ njĩra ngũrani cia gwĩkũria ũkũngũĩrire wa mĩaka 18 ya ũtungata mũkaru na M-Pesa. To enable Kenyans across the whole country, we have our products, we have free transactions for anything less than 100 shillings. M-Pesa iko mkononi mwa watu. Tumeweza kuwezesha mwananchi wa kawaida kutumia mwenzake pesa, kumaanisha kama mtu ako na bili ya hospitali for instance, unaweza tumia mwenzako pesa. Ũmũthĩ ekaria Chaka, Nyanyuki na Timau magĩre kanyaga gũcama mwago ũyũ kũrĩa makenirwe na mwago wa nyĩmbo na gũtũngana na amemerekia ngũrani vamwe na gũtugwa na iveo. We were collecting milk manually using milk cards and journals, but today we are doing it in a digital way, where we are buying milk from our farmers using this DigiFarm app. And this app has enabled us to save on milk. One of the things that makes Sapphire Connect different is the fact that we know we are not necessarily the experts in all those areas, but what we do have is the right tools. So we've exposed a lot of M-Pesa products that can help them in their journey. So things like ZD to help them savings and investment, Pochi, and Tasi Pochi. Rĩrĩa mama magwĩkĩkaga mũthabararĩ nao arĩmi na avũri biashara akaunti ya Meru makĩria ma 350 maokire vamwe kĩvarũrĩ kĩa Sapphire Connect kũrĩa makoragwo makĩthoma ũrĩa mangĩtũmĩra ũtaaramu wa kĩrĩu biashara na ũrĩmire wao nĩguo kũvota gwĩkũria. Kĩrivotera Inoro TV mbetagwa Mĩrĩ Wanjikũ wa Wanja.